Urerorera Wadua wa Mwangi, mwihoko wa ruriri. Victoria ni ukabura githunguri kwero atia no heho no twina thayo na ngeithi nyingi muno kuma kuria kanitha-ini ndo ndimugeithinire mbere ndi mutumia wake na muthuri wetagwo Sweet Peter Sweet Melody arutaga wira ndiyo kandi we chano yake ni anjira kugeithie muno ne ndaciamukira muno ni na kahudi kau ngona ni ngubatara in fact irabatara ku promote tamaka in fact irabatara ku ge muthenya uria ndokona yo gagigekira ni riu ri muthenya wa muthiri niki waturehera muthenya wa muthiri ndenda kugayana rugano rwakwa rugano rwa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2014 na no turaria ngegayana rugano ruru rwakwa ri tugukorwo tukiaririria uhoro wa breaking generational patterns tutiri twarikiriria to twatiganire tuguthi tukiroraga stronghold o imwe kwa imwe na ngeria rugano ruru rwakwa ri ndiraria uhoro-ini ni tukunyita uhoro wa mirimu mwaka wa 2013 ni waiguire ngiuga rugano-ini rwakwa ni ndaunikire kuguru na ngithinjwo na ngekirwo cuma na ngeikara gwa kahinda ka mwaka mugima ngithiaga na miti no ithe wa ciana ciakwa ni akindungatire wega hau ni arutire wira mwega Ngai amurathime no ngiuka kuhonerera ri ndathiaga na muhindio ndirathie na muti umwe one evening ni ndaiguire ruo rwari runene muno na haha thutha nona na haha uguo ngingo na haha thutha kahindi-ini ka ngingo I felt a lot of pain ruo rwanyitire rukinyita nginya mutwe na ni ndaumire nyumba ngithi henya rimwe inene muno ngithi Githunguri Health Center na ndathi Githunguri Health Center ri ngikora we anga ndi kwaciarithanagio riu hindi yo matuaga mirimu ingi ti emergency na ngakorwo na ndagitari umwe so ngithi clinic ingi iri guku Githunguri na ndathi ndagitari ndakorire ri akinjira ni nerves ciina thina na niririkanaga ndahirwo tutawa twetagwo I think we are neurobiome tutawa twari twaredi no kuma muthenya ucio ri ngeigua ndi murwaru wa ndua ngiuga ni gukinya thibitari ri ndagandite mwiri nona uguo mwiri wothe uguo ngaganda ikai ngaganda rurimi mwena wa umotho ngaganda uguo mwiri wothe nyondo ikurukite uguo mwiri wothe kuguru mwena wa umotho na ngirwo ni nerves no o gwake ngaigua na ndi murwaru gwake ndi murwaru ngikinya handu ngianjiria kuigua heho nona haha utotia haha uguo ngikinya handu ngianjiria kuigua heho na hau no ndatwire itua ria guthii thibitari na ngithi thibitari Kenyatta kuona neurologist kuna Doctor's Plaza na kuna ndagitari wari mwega muno wetagwo Dr. Bekesa muthenya ucio ndamukorire ni anyandikiire ndawa 2 na kinjira njethe mbeca njikwo CT scan ndetirio CT scan hindi njikwo CT scan tondu anjirie ara suspect growth mutwe akinyandikira namba 2 imwe yetagwo GABA nerve ndingi yetagwo tree nerve akinjirire ndahetwo neurobiome ndige kunywa tukanyiruga ndaririkana ndawa icio ndari gonya kama ingi mithiru GABA nerve na tree nerve na ni ndanyuire ndawa icio wa kahinda kanene muno no ngithi clinic rita ria keri ri that morning ndi bafu ngithi clinic ri ni ndaiguire gathundo nyondo yo mutho mwana ule mugandu ngigwa gathundo so I went to this doctor ngimwira ndina lamp nyondo he examined me na kinjira niguo I detect 3 wandu ngiheana rugano ruru rwa mirimu ri ndenda kwaria uhoro wa mahinda meho ni kuri kindu kirenda gukuona wi thanduku ni kuri kindu kianjiria kuhanyukania na muturire waku kirenda gukunina murimu ndu ria wikaga kindu kia mbere murimu wikaga ugakwo isolate ni kuri mirimu igwetagwo at the mention of those of the name murimu fulani
gikuo kiu kingi kirumagirira meciria macio mangi kira kingi kirumagirira ni gikuo. So in me ndeciria horo wa ngaruthi ya mutwe ri icio ni iria cietagwo tumor. So meciria ni makwa mokire cancer, nyondo cancer. Ndiakinyire handu wa ndua ha kuhurwo mbica iyo ya mutwe tondu hindi niguo kihiko gikipindi ni kia lala salama. Do not forget dimenyete horo wa status wa HIV hindi dimenyete dimenyete horo wa HIV. So kihiko gikipindi ni kia lala salama hindi niguo ndarwaga na rejection muno. In fact ona mbeca cia guthie thibitari ndaheagwo ni one relative na ari wa haraihu hanini. Na niririkanaga hindi imwe ni ahuriire ungi thimu unguhiriirie muno akimwira niramenya Wambui ni murwaru kuna na kuna urarega kumenya na tuguteithania niki nigetha thondekwo tondu na nyondo ihana itondu ni ndakimwira gathire nderwo una hana uria amuririe na kiu nikio kiuraga andu ingi murimo-ini wa ndua. Na ndireciria mwaka wakwa wa 2013 na wa 2014 wari mwaka wari muritu muno. Mwaka itangiririria mundu ona umwe agatura muturire wa muthemba ucio. And kahinda kau ka mwaka-ini ucio ri that relative ahurira uyu ungi thimu ri akimwira niramenya Wambui ena thina uyu na uyu ri uria amwirire atiriri ungimenya nake kana ni maheni kuga ndwari yakwa ndinonwo ina bata na ndinonwo ari kindu kingiteithia mundu. Gutire mundu wina bata nawe. Ndiakinyire handu ha kuhurwo CT scan ino. Kire giatumire ndege gukinya handu ha kuhurwo CT scan ino ri ni tondu ndiari na mundu wa kwira. Ngigwa thiini wakwa ndikwaria tondu ndiri na wa kwira na noigwa njira iria ingianjiririo ya riri niraigwa ng'ania ena thina uriku uria wahe uhoro uyu oiga atiriri ungimenya nake kana ni maheni. So thiini wakwa ngigwa fiu ndiri na wa kwira. Kahinda gaka ndirathie thibitari Kenyatta ri something very strange happened like 3-4 times. Maita macio ndathire Kenyatta thimu ya ithe wa ciana ciakwa yahoraga kuma hindi iria ndaingira ngari ngithie thibitari nginya hindi iria ndiriinuka. Na ni ndiraririkana hindi ndatirire ngimugeria na thimu muthenya mugima ndoire thimu nginya ngikinya handu ni ndari na namba ya muratawe ngimuhurira thimu ngimwira ati torie ng'ania ahorithie thimu nikira niramenya ni nguthia thibitari. Agikimuhurira uyu ri akihurira ndamuhurira ngimuri ahure ngimuri ati horithie thimu niki akinjwa ndi ndiramenya ni horire kumbe tondu ninyanjirie kurwara wa ndwari mundu nyonaga eciragia ru ndathi kuria ni nguthimwo menyeke kuria ndi mweru tondu maita mothe ndathire Kenyatta thimu yake no kuhora yahuraga o rucini. Ndiraria uguo ngeri horo wa mahinda makinyaga ni hari kindu wa ndua gitarenda gukuona thino. So undu ucio wekikire maita maigana ona no ndina kinya handu ha kuhurwo mbica ino ya mutwe na mundu uyu ri ithe wa ciana ciakwa na twi nake nyumba ri this man changed ni acenjirie muno. Ndiciria meciria make ndakenjiririo goro ni gwiciria ndiciria meciria make mamuririe riu mahinda maku ma kwimenya uyu ana ri ni makinyire and riu ni ukwimenya nyonaga mundu wa strategizaga nigetha result cingiuma ari we uhana u kana u ri ngona mundu wa strategizaga ugukwira atiriri ona niwe warehire niguo nyonaga tondu ni acenjirie na mundu ucio agikinya handu akigia matharau mari maingi muno. Matharau wa ndua matharau mari maingi muno. Ndainuka hindi no ndatu itua ndiguthie ndikwikwo CT scan ino tondu na ene na mbeca ndiakire na ndaritwo rabatarania ciringi 9,000 ndire wa gwitia ngiri cio 9 ndire wa gwika atia thiini wakwa ngitwitua rimwe ndikwaria na ngitwitua tondu ndagitari ni anjirire atiriri uyu wa mutwe ni athima nyondo na aigwa thundo anjira ara detect 3 lumps nyondo di address ro ndagikona imwe tiko ngwanjirire akinjira nyambe nyanjiririe na CT scan ndigetha tucoke tumenyera tugwika nyondo ndakirire ngiyuria cancer ngitua kuria mundu ke muri ya miaka igana ngigwa ndikwaria no ndiraria tondu nginya wakwira ndiri hindi yo rejection wa ndua yani you see nona uthiurukirio ni riri ingitua gutariria na ciugo huthu muno ri na cino rito muingi muno no ndaririe njuge atiriri ni kuri mbirira ya hingurite kanua
ĩnjetereire ũguo nĩguo ingĩtarĩria. So ngĩgĩtua ndikwĩra mũndũ, no ũndũ ũrĩa ndekire ndainũkire ngĩnengera Maĩndũ ta kandi yakwa ya thibitarĩ, gakandi karĩa ndathiaga nako thibitarĩ, ngĩmwĩra wĩigage gakandi gaka. Ngĩcoka ngĩanjĩrĩria make like nĩ ta a memorize, ndĩrenda a memorize nyuaga ndawa irĩkũ, Gabadaf na Trinaf, nginya kahĩ ikaranga mũri nyuaga ndawa irĩkũ, ndĩrenda wona twana tũrĩa ndĩrarutithia wĩra ũcio, nyuaga Gabadaf na Trinaf, ĩha kandi yakwa ya thibitarĩ ĩno wĩige. You know my intention was, ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire ũndũ warega kũrorwo na ihenya nĩ ngakinya handũ nyanjĩrĩrie gũthiũrũrũka ngũe. So my intention was, hĩndĩ ĩrĩa ngagũa mwana nĩ akarutaga kandi ga thibitarĩ na uge mamu anyuaga ndawa ĩno na ĩno. That was my intention. Twĩna mũndũ haha twĩnake nyũmba, meciria make nĩ marecirĩria hihi no ngorwo nĩ gũkũ ndĩ mũrwaru, tondũ igua nĩ ayũĩ no ndaranjĩra no hakorwo hena thĩna ũyũ. Tondũ nyonaga nĩ angĩanjĩrĩte, no ngwĩciria rĩu werĩ aroraga akona rĩu nĩ hĩndĩ, rĩu nyonaga we mũndũ weharĩirie rĩu fighting back. And ndĩrona mũrimũ mũru thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yothe mĩũru mũno rĩ, wandua nĩ mũrimũ karwara wa nakũu thĩinĩ, no mũndũ wa na igũrũ aronekana mwega mũno. You can afford a smile, nĩ ũrathiĩ, nĩ ũracoka, nĩ ũreka atĩa, but inside you are dying. At the mention of growth mũtwe na nyondo niĩ ndĩraiguĩte gathundo kamwe, no ndagĩtarĩ anjĩra a detect ithatũ rĩ, thĩinĩ wakwa ndonire gũkua. Mwana wakwa wa class 6 ndaroraga ngona ingĩikara kahinda kanene nĩ class 8. And mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndakirire na ngĩyũria, why not create memories? Why not create memories? Na ndenda create memories ya rĩrĩ atĩ nĩ makoigaga atĩrĩrĩ, mahinda ma mũthia ma mamũrĩ atwĩkagĩra. So nĩ ndatuire itua, Maĩndũ ta nĩendete ũcũrũ mũno wa mũtu wa ngima, nĩwe warĩ mũkũrakũrũ kahĩ karĩ kanini mũno. Rĩu koguo nĩ ndamũrugagĩra ũcũrũ nginya akiuma cukuru, nĩ ndokĩraga ngamũrugĩra cabaci, ngĩciria why not be a good mother wa kahinda gaka ndĩna hinya, tondũ ndonaga ndorete gũkinya handũ njage hinya. Ndũrĩ wona ũgwati ta mũndũ wa na thĩinĩ kwanjĩrĩria gũkua, because each and every day I would wake up na ngaigua biũ he thabarĩ ndĩrathiĩ, I'm going, nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. And the sad part of it all is, ũrĩa mwĩnake nyũmba nĩ aramenya no ũndũ ũrĩa areka rĩ, nĩ thabarĩ ĩno arenda gũgũtwara na ihenya. Thabarĩ ĩno nĩ kũmĩhĩkamĩhĩkia aramĩhĩkahĩkia, nĩ wĩikarire mũno, nĩ wĩikarire mũno, thabarĩ ĩno ĩbatiĩ gũkinya. Na ngeri ũhoro wa gũthiĩ thabarĩ rĩ, it became so bad atĩ nĩ gwakinyire handũ mũthenya wa mĩthenya ngĩanjĩrĩria kũrota. Hĩndĩ ĩmwe ndarotire ndonaga ithandũkũ rĩakwa, ngona nginya maicani mĩtwe-inĩ yakwa ya ithandũkũ, ndĩreyona wandua ndĩreyona ndĩ ithandũkũ thĩinĩ, ithandũkũ thĩinĩ, na ngona harĩa rĩigĩtwo, and ngona mwana wakwa, ndiũĩ kana nĩ kũmũrora ndaroraga ngona kahĩ gaka nĩ kanini mũno, tondũ nĩko ndonaga, ngona ke mĩtwe-inĩ makĩhũrwo mbica, ngona kahĩ ke very sad, a very sad boy. Na nĩ ndonaga gũtirĩ mũndũ ũracugurika na mwana ũyũ, na ndamũroraga ngona mathiko-inĩ maya rĩ, ena uniform. I can even tell you the MC wa mathiko macio. Rĩu nĩ mbica ya ng'ania, nĩ mbica ya ng'ania. In fact mathiko macio ma performirwo kĩroto-inĩ na nĩ makwa ndĩ ithandũkũ. Nĩ ndagurumũkĩire ha, mwĩrĩ nĩ ũtwarwo mbĩrĩra-inĩ, hau nĩho ndagurumũkĩire. Na iroto icio nĩ cia persistire mũno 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 mũno, no kĩrĩa kĩarĩ kĩroto kĩritũ mũno nĩ hĩndĩ ĩmwe one night ngĩona nĩ ndokĩra, nĩ ndoya njĩra, nĩ ndanjĩrĩria gũthiĩ. Ũngĩnjũria ũhoro wa soul traveling, I can tell you
Riu andu makiaria wa dual life is spiritual. Unginjira wa soul traveling ni ngukwira. Ndokira ngiona ni ndokira. Ni ndanjiriria guthie, ngithie mochari. Murango ukihinguka, ngiingira. Ngiingira thiini wa mochari, thiini ngikora shelf ihingure, nie mwenyewe ngiingira shelf iyo. Gwitwara. Na ngikoma thiini wa shelf. Ngianjiriria kuigua heho, unginjuria uria shelf ikoragwo ihehete. Ndireciria hihi ni experience ite uhehu uria mwiri uhehaga ndi muoyo. Wangu ni kuri undu hari muritu ni kugurumuka kuma heho-ini iyo. To ni nyanjiriirie kumigua, ni nyanjiriirie kuheha, ndirathi horo wa kiroto. Riu ndi mochari thiini, ndi shelf-ini thiini, riu ni ndiranjiriiria kuigua ni nyanjiriirie kuheha. Ni ndigua mwiri ni wanjiriirie gutuika stiff. Let me tell you, ndikahota kugia na kiroto-ini kiu njukire. Wari wira muritu ma. Wari wira muritu. Wari wira muritu. Muritu wa ndua. Ni ndagianire muno. Ndirageria kuma na ni ngwitwarite, ni ndiraigua indo cinjohete. Kinya hindi iria ndaugire Jesus honokia, Ngai honokia. Hau no ndaiguire ndarekio. Na ndiramenya ngigurumuka toro-ini ngiukira riu. Ngiukira nyumba ngirorera. And it is one of undu uria wanakorwo wi muritu muno hindi ndetigirite utuku gukinya. Njigua mundu akiaria uhoro wa motuku. He hindi yakinyaga nduma yatua kuingira ngamaka. Tondu kuri hindi thabari ndirianjiriria guthie. No thabari iria ndathia thabari cio kiri-ini. Ndu wona ugwati na nyona mundu rageria gwika uguo ngacaya muno. Invading the world of the dead we muoyo. Ndu wona ugwati tocio. Tondu umenye mundu akua ndangicoka we ni wongi mugira. We ni wongi mukora. We ndangicoka. Gitirifo kiu ni kwaritohire muno. Na almost the same time iguru kinde kiu nikio ndi nyumba ndirakorirwo ndahona, ndigua ndiri omurwaru, he ndawa ndiranyua. Na ndawa ici ciari cia goro muno tondu ndiraririkana te wetagwo Gabanav. Gabanav ndamenyuaga once a day. Yoimaga ciringi 100 anga ria kenda. Kindu kia muthemba ucio yari ndawa ina goro muno hindi iyo. Na ni ndakiguragirwo ndanyuaga ndawa cia 1000 na kindu o wiki. Na tamaka muthuri uyu ni arikinyire handu akirega kungurira ndawa. But I think to him onaga tari o murimu itari ndirathimwo menye ndi murwaru we. Onaga hihi onaga tari o symptoms. Na ni hindi nyonaga haha ngacoka nyonere gakandi ri. Ni tondu ni ndanjiriria kurwara so nikio giatumaga atige gakandi gaka riu nigetha ndikone. Akumenyithie. Nigetha amenyithie. Na riu hindi ria ndacokire ngiona gakandi no arikana ni ndakwirire. Ni gakandi ndonire ngiona uria kandikitwo. Kimurira thimu ngimuria. Na mundu ucio anjirie a very confident uguo wonire niguo. Ona ngiko hari ndu waiguire niguo ndarwarire tene. Nie nawe mundu ari athikagira ndagitari wake. Ndonaga kiria giatumire arie ena umiriru ucio ri ni undu wa uria ndanjitie kurwara. In fact I was sick. No ndiri murwaru ati murimu uroneka no ni mundu wana thiini ndari mukuo ni ndabataraga uriukio. Ndabataraga revival na restoration. That is what I needed. Na haha riu ndamenya uhoro wa status ciake. Ndikana njokere party yo. Hihe mundu taiguire. No mecokere. Ndwari-ini no niguo ndi nyumba riu muthenya umwe one particular day niguo ndonire ngithondeka nyumba wega muno. Ngiona handu iteguthondekete uriri. Ndathi ndaikia guoko ndoimire na wallet. Wallet ino thiini iri ngimihingura. Kuhingura wallet thiini ngikora gakandi. Gakandi kena ritwa riake. Kandikitwo Ministry of Health. Control of tuberculosis, STD and HIV. Hena ritwa riake na hena namba ingi ciho. Hena namba ingi ciho. Ndengira gakandi thiini ri. Tu mwaka wa 2014. Ndakura 2013 ni ndaunika kuguru yothe. Rutu 2014. Ndengira gakandi ni thiini ri. Ngiona kena appointment dates.
appointment date ici tu mwaka wa 2014 ri kwa mweri 17 Monday ya mweri 17 March 17 back date yo kurehe gukura ni Monday icio date cire ciariganira gakandi gaka urona ngiona kena ni ka back date te nginya 2012 mweri wa 8 niguo gathire appointment ya mbere na ngicoka ngiona twi mweri wa 3 ni gathiite mweri wa 2 nige gutiriria wa 3 acoke gathie wena I gave him a call gakandi gake hani ka muthemba uri kwa kinjira ndiwe ni nguka kumenya we ndirainukire anjirire Wambui uguo wonire niguo ona ngikonire waigua na mundu niguo ndarwarire mukingo tene ni nawe ri tutigutiga turikaraga nawe o mundu ari athikagira ndagitari wake and that man laughed athekire ona githeko urora thinema ici cia African movies uria mathekaga marikia kuroga kiu nikio githeko kiria mundu ucio athekire ndakirogire thibitari muthenya uyu ngina ngithimwo and I thank God I turned out to be negative no ndakiro ndiri murwaru no umenye ni hari kindu kiraria haha cancer nyondo na mutwe tonda bana ndireka atia in fact gwiciria ngigoka kumenya ri nugo ndarora mweri wa 2013 wothe ni January ndathite thibitari January Kenyatta ndathite thibitari January na no ndamenya mweri wa 3 so immediately ekire undu uyu deliberate nigetha amenye ito ndaje guthi Kenyatta January uyu ni mweri wa 3 koguo arenda amenye nyonaga uguo niguo ekire amenye niki kirago nigetha amenye niki kirathinia. As I have grown spiritually goka gataukwo uhoro wa mirimo there are certain time comes in life hidiria ni kuri kindu gitarenda ukorwo wi muoyo murimu ni ndaturite naguo nyumba wa HIV ndirwarite so the enemy knew na ninginyaga handu ngoiga murimu ni kuri mirimu ikoragwo spiritual the enemy knew murimu no warega kunyita riu arehe ki murimu wiga iguru gukira uyu umenye HIV ni ugutura ni ugutura na ni gutura nyuite dawa na ni guikara maisha maku to the fullest do limit but when you are speaking about cancer it is draining muno na cancer waigua cancer ucokaga ukaigua gikuo Umithi ni understandaga ule da breakire pattern iyo ni menyaga ni hindi menyaga ule da breakire pattern iyo tondu igire ndikwira mundu tondu ndire na mundu and when I look at the story of the four lepers andu aria ana mari amango andu acio maikitio nja wa itura ni ndu hauko mena mango kuga murimu ni isolitaga mundu na andu acio magaikio nja wa itura ni kuga ati andu aya ni monekete ni guthira marathira na niho hahoraigwa ni hagia na mundu woiga ungimenya nake kana ni kuhenania arahenania ni kuri mirimu wa ndua igwetagwo wagwetwo wa ndua ni murimu muna winaguo gukagia muru wanyu kwa mumete ndemwe akona ni hindi ng'ombe ya muthe kwendio mwana wakwa ri njuaga iria ririko murimu ucio gekirwo hinya tondu andu aria marabatara gukama gwikirira rugiri na nikio gitumaga bone ni kuri andu marwaraga makarwara mirimu yo no agaikara kahinda kamwe kanene muno tondu wendo wika uria araheo ni family yake maramuonia ni korwa turarwa no nduyu as a family we ni uraigua ruo no ithio ruo ruri ngoro-ini itu na tukwendete twi thabari-ini no hamwe no nduri wona ugwati ta murimu wa muthemba ucio kugwetwo no gukagia mundu wona kia kiria kia muthekia na ivacari ni hindi giguthii andu aya mareka atia maragutuma mbirira tondu ni kuri bloodline cieho cikavariuite muturire wa mundu civariuite indo watu okurwara uguo warwara hanini uguo ng'ombe ni guthii mwana wakwa ri nyuaga iria ririko ruwe gutuma indo citu ciothe ciendio tuthine to ni kuri transactions cia thakame cithiete na mbere handu nikio ng'ombe yonekana ina goro na ya bata ukira guthaitira muoyo nikio mugunda wonekana wi wa bata ukira guthaitira muoyo kuga atia njitikitie at that particular time ni hari handu hanjite ni kuri mbirira yetagia Victoria niwe turenda na ndaukagwo kira kingiatumire mbirira injitie na hinya muingi uguo nindu wa kiria ndwikite muthenya wa umuthi kio gike gikoiga atiriri mwene nyumba angiamenyete muici ni eguka
ni angeikarite eiguite kuga wanduga ungimenya ndoka studio ino yaku ni ngukunina ni ukuhinga murango nigetha ndigokage wira uyu turaruta no twage kuruta angikonguka muturire-ini waku na njoke nduike thina wira uyu turaruta ni tukwa kuruta kuga thi handuma no muhaka ingegeririe muno irwe nanie nigetha ndigatuike uguo muthenya wa umuthi muciuria ndahikite ni ndacokire ngitaukwo ni maundu maingi muno operations iria ciathiaga na mbere mucie ucio nganjiriria kuona ruciaro rwa mucie uyu aria maciaritwo ku uria ciana icio ciahanire ni kuri kindu kiu kioigite Victoria ndabatie gukinyanira uguo ari muthenya wa umuthi ndwari ni koragwo spiritual ndiathondekirwo ona kwanza ta nyondo it was not addressed na in fact rugano ruru ndarugweta handu mitandao-ini atiri record ingirutwo ino niyo ya mbere hau ni ndihahetukaga eni gwa ndio ngidi hagwetire ni ndihahetukaga and ngitika kunywa ndawa icio tondu ndanyuire kahinda kanene muno ngitika gucinyua ri gwakire muthenya wa mithenya ngiriganirwo ni kugura ndawa iyo yetagwo Gabanaf na kwanza ndagitari anjirite ndawa ino ri ukanyuaga wiyurire wanyua no gukoma ngikinya muthenya wa mithenya ngiririkana ndinagura Gabanaf thaa 2 cia utuku ngithiruka chemist ciothe ngiaga ngiciria thibitari iria cie Githunguri ngiaga gwika atia ngioya thimu ya ndagitari ngimuhurira thimu ngimwira njitagwo Victoria the patient waku wa Doctors Plaza akinjira na nikuo ndi ukwendaga atia ngimwira he ndawa wanjirite nyuage na wanjirite hurwo CT scan na ni ndiahurirwo tondu ndiari na mbeca kinjira ingire computer-ini arore akinjuria mutwe ni uturaga kimwira sa wiguaga atia kimwira ti ndunjiguaga ndawa ici no unyuaga kimwira nyuaga Gabanaf na nganywa Trinaf o uria wanjirire na gutiri undu wiguaga kimwira sa ndagitari ucio anjirire atiriri ndagitari ni guthondeka thondekaga no Ngai ni ahonagia ugwika uguo wina iriku thaa ici ngimwira ndina Trinaf akinjira githi na mbere na kunywa Trinaf kuma umuthi utigane na Gabanaf no Trinaf ri uranyuaga rita rimwe muthenya tondu anyua Gabanaf na Trinaf hwaini akinjira riu Trinaf ri unyuage rucini no kanyua hwaini iyo ri yumaga ga 60 something tablet imwe murigo na thito wahutha nginyua Trinaf ndiraigua ndu ndi mwega biu nginyua Trinaf mieri 3 ngikira ngiuria muthenya wa mithenya ni ukombo wa ndu uyu ngitangitika kunyua ndawa ino nyone kana ngakua wandu rugano ruru rwathirire hau ona thibitari uri ndacoka ringi no horo wa ndawa na wa murimu ucio ugithirira hau no uhoro uyu wa murimu ri ndirataukwo na ndirikanaga ngirugano-ini wakwa ndirakwira ndoka ndaingira kirabu ndakunda riu ningi ndahonoka hindi iria ndatuire itua ria kurugama kanitha-ini andikana ngikwira gwikinya handu ngira Ngai ungikandathima ndigacoka guku ringi no immediately muthenya umwe wa mithenya ngiukira ngingira bafu ngithamba no ndacoka nyumba ngikira nguo ri ngigua thundo yari nene muno njegeke it was gwiciria yari after miaka 5 thwa miaka 5 kuma ndatiga kunyua ndawa iria na riu ni nyumite kihiko-ini riu ndi gwitu in fact riu ndi gwakwa ngigua gathundo njegeke he mutumia waigua thundo njegeke ti kindu kingi kiraria test iria utumagwo ni ya nyondo undu ucio ukimakia muno but hindi iyo ri ni ndathiaga thibitari ni ndathiaga kanitha hindi ru ndi muhonoku ndathie kanitha so Sunday yarumirire ri ngithi kanitha tene muno ngikora reverend hindi wari pastor ndari reverend ari pastor ngimukora ngimwira pastor hena thina wiho kuna thina uyu
na ngimwira undu uyu nigucokerithia becokerithia ngikimwe rugano ruria rwa murimu uria hindi o tutowaine na uria gwathire na uria ndekire no riu haha ngimugia uhoro uyu ngimwira atiriri na nduite atiriri ndiguthie thibitari tuna hindi iria ngiathire and ndirikanaga nĩ twanyitanire moko na tukihoya na tukianjia ukorwa na undu uriku thutha wa ndamwira guo gwi Sunday ri Tuesday ri mbura ndaturaga njikiraga nĩ yahutirie njegeke ĩyo na hakĩgĩa na irritation angĩkorwo ndanaigua ruo ndaiguaga ruo rukaingĩra hakiri umenye nĩ njegeke nĩ yagĩa kĩronda nĩ ũrathigina na nona ndĩ mũnene nĩ thiginaga ndirakwĩra ngwangorwo he ruo ndanaigua rwarĩ runene until I discovered kĩndũ gĩtagwo counter attack kana retaliation kĩndũ kĩrenda gũtua nĩ ũratũthitangire rĩu tuoka na ũru wona kĩronda kĩu kĩarĩ na ruo ũrethamba ũkĩhahutia na maĩ nĩ thĩna ũgĩthigina nĩ thĩna ndahekĩraga cotton wool kana ngekĩra tissue ũgĩkĩruta rĩu ningĩ nĩ thĩna to it was so painful so painful handũ nginya guoko kũrathiĩ ũguo rathi guoko ũguo nĩretigĩra gwĩkĩra mburenge ndĩkahutie ndirĩ ndaigua ruo ta ũrĩa ndaiguire hĩndĩ ĩyo no harĩa ndokire ngĩdiscover haha hena thĩna ũngĩ na rĩu ũririkane ndera pastor nĩ twanjĩrĩirie mbara ya kũrũa na ũndũ ũyũ so I discovered this is retaliation so ndathiĩ kanitha kiumia rĩ ngĩkĩmwĩra tukinye uruko ndikete no ikimurora kironda gikihana mahoya maya twamahoyaga atiriri twathiaga tugatiriha nona twamanjiririe Sunday so Sunday tugathie tukarikiriria ma Sunday yo na tukahingura ma kiumia gikingĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩra eventually kironda kiu nĩ kĩahonire ngĩkĩigua ruo rũrĩa rĩ rwathira no kironda kĩrĩ oho ruo nĩ rwathira no gathundo karĩ oho nitwakihoyaga uguo o kiumia tugathi tugatiriba kiumia tugathi na mbere no gathundo karĩ njegeke hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩrota ndarota rĩ ndarotire ndaiguaga tũthundo nĩ kĩroto-inĩ ndaigua tũthundo tumĩte haha tũrambutu tũgaikũrũka guoko-inĩ gũkũ ngĩigua tũkinyĩte nginya haha so when I woke up I realized kĩrĩa ndũrarũa na kĩo rĩ nĩ roho wĩna hinya nĩ roho mũikũrũku nĩkĩo atũma wĩigue ngĩrealize ũcio nĩ roho mũikũrũku ũcio nĩ roho mũthiangu ngĩthiĩ kanitha kiumia ngĩra reverend rĩu rĩ ndĩrarotire no kuma mũthenya ũcio rĩ tũkĩbanga rĩu mũthenya wa fasting o mũndũ kũrĩa rĩ mũthenya fulani rĩu tũkĩbanga mahoya macio ũrĩa twakũmathiĩ tũgacemania kiumia tũkahinga ma kiumia kĩu na tũkahingũra mangĩ nĩ twathire kahinda karĩ kanene mũno thundo ĩrĩa njegeke ndĩrathiĩ kũndũ no nĩ ndathire nĩ twathire kahinda kanene mũno mũthenya wa mĩthenya ngĩrota tũrĩ ũrĩrĩ gwakwa na mũtumia warĩ relative wa haraihu oragĩtwo nĩ cancer ya nyondo mũtumia ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ kĩroto-inĩ anjĩraga kwanja we anjĩrire atĩ we kwanja harĩa ũrehĩngĩcĩire rĩ nĩ harĩa ũrathire kwĩraga pastor niĩ rĩ nderĩte bishop na nĩwe wathikire agĩcoka agĩthekerera mũno ngĩgurumũka ndagurumũka I realized mwario hĩndĩ twaririe ũhoro wa ku understand mwario ndaragia ũhoro wa mwario wa bloodline tu no nĩ wega ku understand mwario wa ndua mĩena yothe nĩgetha ũkamenya ĩyo nĩ defeat ya aria ĩyo nĩ anga ya aria ĩyo nĩ kĩu nĩ kĩkĩaria so ngĩdiscover ũyũ nĩ mwario wa aria kũhotwo we harĩa ũrehĩngĩcĩire nĩ harĩa werire ga pastor niĩ nderire bishop na nĩ ngwĩka atĩ na nĩwe wathikire so ngĩdiscover mwario ũyũ ũraria ũhoro wa authority tondũ pastor na authority akenda kũnyonia rĩu we werire mũndũ wĩ rank ya thĩ bishop nĩwe wĩ igũrũ and that is where we fail tondũ rĩu mwario ũyũ waririe ũhoro wa rank we werire pastor ndwe pastor thĩ niĩ nderĩte bishop kũringana na marĩtwa
It is not about big names. It is about hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ. Hĩndĩ ndagurumũkire ngĩigua roho waria defeat. Ngĩturia maru ngira Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanĩire na nĩ ndoretie. Hĩndĩ ĩyo njoke na thutha hanini hĩndĩ ĩyo na kĩronda njegeke-rĩ. Kĩronda kĩu nĩ gĩathire almost a month. So kĩarĩ kĩronda kĩarĩ na ruo rũingĩ mũno. Na nginya ciana ciakwa ndiraciĩra nĩ kũndĩ mũrwaru. No ndĩraigua ruo kĩndĩkĩra kũiguithia heho nginya mwĩrĩ wothe. It was very painful. Na thabarĩ ingĩ wa ndua Ngai agĩgũthondeka. Ngai nĩ atũmaga nginya harĩa ũngĩgĩra ũteithio hagũthinĩkanie nĩgetha agũthondeke. Thabarĩ ingĩ twanjagĩrĩria tondũ Ngai akoragwo akĩenda gũthiĩ nawe wĩ wika. Atũmaga nginya ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe atuĩke mũrigo. Ũtuĩke mũrigo harĩ we. Koguo ona hĩndĩ ĩyo, in fact tiga mũtungatĩri wakwa woĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ woĩ. So ngĩũkĩra ũtukũ ũcio, ngĩturia maru, ngira Ngai nĩ thengio, nĩ ũhotanĩire mbara. Sunday o kawaida ũrĩa twacemanagia tene, tũgĩcemania. Ngĩmwĩra ndĩrarotire ũũ no ũũ no ũũ, akĩnjĩra mbara ĩyo nĩ tũtoretie, ngĩona ũrĩa ndataũkirwo noguo. Tũkĩnyitana moko. Tũkĩhinga rũgendo rũu ruothe kuma kĩambĩrĩria harĩa twarwambĩrĩirie nginya mũthenya ũcio. Tũkĩrũhinga na tũgĩcokeria Ngai ngatho. Tũkĩhingira rũgendo rũu ha? Twarũhinga thundo njegeke. Ndĩrathiĩ. Maũndũ mangĩ wa ndua. I would say this in my own words. I think mabataranagia crazy faith. Onoke ũyũ ũtangĩkũrĩa ta njohi-rĩ. Nĩũĩ njohi? Njohi nĩyo ĩgũtwaraga in the world of your own. Bangi nĩyo ĩgũtwaraga in the world of your own. Onoke ũyũ he handũ ũrabatara gũkinya ũkũrĩe. Ũgũtwarage thĩ yaku wĩ wika. Thĩ ĩyo wĩtĩkagia maũndũ matarĩ ho, ũkona meho. In that world of your own. Ndĩracokia ngatho nĩ thengio Ngai nĩ kũhonia thundo ĩrĩa ĩrĩ njegeke. Na nĩ aikarire. No ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ atĩ ndiumire ndĩmĩcirĩtie rĩngĩ. Ngĩcoka meciria makwa makĩhana ta mathiĩ thabarĩ. Ũrĩ wahana ta wathiĩ he thabarĩ wathiĩ ya meciria-ĩ, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩariganĩra. Ndacokire kũrealize thutha wa kahinda kamwe kanene mũno. Yanga njegeke nĩ ndarĩ na thundo yarĩ ho ngĩhutia hatirĩ kĩndũ. Nĩyathirire tene. Nĩyathirire. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mĩrimũ. Tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩnyarĩrĩte andũ mũno. Tũtakinyĩte gwa kwaria ũhoro wa mĩrimũ-rĩ. Mũtumia ũrĩa warota nake harĩa agĩũka gũkwĩra kabongera athire kwĩ Bishop-rĩ. We athire kwĩ Bishop. Athire kwĩ Bishop-rĩ. Mũtumia ũcio nĩ ũkũmenya no. Ndĩrakũra nĩ relative warĩ wa haraihu no akuĩte nĩ cancer. Tayari nĩ mũkuũ. Koguo nĩ roho wake ũraria. Nĩ roho wĩhananĩtie na mbica yake. Ũraria tondũ nĩ roho ndĩkwĩhanania. But initially nĩ roho ũrĩa ũroka kũmũkũrĩrĩ. Tondũ njĩrire atĩrĩrĩ. Na tũrũrĩrĩ wakwa ndonaga tũrũrĩrĩ tũkomete nake nĩ ndĩ mwena wa mbere nake thutha. Aranjĩra atĩrĩrĩ. Kwanja harĩa we wehĩngĩcĩire-rĩ. Nĩ harĩa wathire kwĩraga pastor. Pastor. Nĩ nderĩte Bishop na nĩwe wathikire na nĩ mathikĩtwo ũrĩa wamũthikĩte rĩ rank ya Bishop back then. Harĩa hatũmire nyone ũhotani-rĩ, ndonire kĩndũ kĩraria ũhoro wa physical rank. Physical rank ga pastor Bishop. So arenda kũnyonia atĩrĩrĩ, gũkũ ũthire gũthitanga-rĩ, gũtirĩ na hinya. Tondũ nĩguo pastor angĩkorwo Bishop nĩ aremirwo-rĩ, we pastor no ũkũhota. You understand? That is how I understood it. Atĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩraria ũhoro wa physical rank. Na nĩho harĩa njugire kĩu nĩkĩo kĩninĩte andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ hanyũkaga harĩa ũrona hena wĩingĩ. Ũhanyũkaga harĩa ũrona hena rĩrĩ. Hena mega churches. Ũhanyũkaga harĩa ũraigua mũndũ wĩna ngumo. Ũgatiga nginya ũteithio o hau ũrĩ. Gwangũrũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩnyarirĩte andũ nĩ mĩrimũ. Mĩrimũ ĩtũmĩte andũ marute magongona maingĩ mũno. Mĩrimũ ĩtũmĩte andũ meke atĩa.
itumite andu mathi kundu kuraihu muno na mathine. Ndinoiga mundu eke uguo ndekire no ni ndireciria no ndeithie mundu umwe kana eri na rugano ruru rwakwa na mwena wa mirimu. Tumbe tucoke haria kiroto-ini haria urereire ga pastor ni nderite bishop njuge kiu ni kindu kimwe kia ndutire ati mirimu ni koragwo spiritual na murimu ukirwara handu haria hambaga kurwara muno, it is the spiritual being. So if the spiritual being gets healed, wadua ndiwe kana niwe tukoragwo nawe haha na wiguaga uhoro uyu mbere ya kurekereria kuri ari angi ndiwe kana ni unyitaga tondu we ri uhana kana karia kanyuaga githana nona kori karia kanyuaga githana na we nikio kigunaga mwana muno we nyuaga mbere ukaigua ngeria ni njura me ni sokaga ugacoka hari ra edit ukaruigua ringi ndiceme kana wanyita urito wa ciugo icio ndoiga the inner being niwe atakagwo kiria githiini mundu ucio wana thiini mundu ucio wana thiini niwe wokirite hindi angwaire horo wa kiroto niwe wokirite agatiga mwiri uriri agathia akaingira mochari wa ndua akanjiriria kuigua kiheha kuri mundu ucio wana thiini ndahotire gukaya ete Jesu tondu mundu wa iguru wa mwitire ni mundu wana thiini Ngai honokie Jesus heal me honokie guo niguo ndakaire kiroto-ini ndiakaire na kanua ngigurumuka ngigurumuka mundu wana thiini ni ucio wathiite akaingira mochari ndwari-ini iyo roho uyu niguo uraria na niwona uraria roho wa mundu uragitwo ni murimu uriku wore hingicire ni kwiraga pastor ni ndirerite bishop na ndiwe wathikire na nima in real life athikitwo ni bishop so roho ucio waragia horo wa ma maroho maku-ini maragia ma na waiguire ndiwe ngikwira horo wa witchcraft maroho maya mathie mokirio mbirira-ini ni maragia ma ni kuri ndeto megukuhecia kwanyu igwe tari cio tondu roho uyu wanjerire ndathikitwo ni bishop na ni mandari mathiko macio athikitwo ni bishop na mutumia wa bishop etagwo reverend hindi iyo so ngenda kuga atia ngenda kuga na no ndiroiga ndirera mundu ageke uguo ni ndenda kwaria uhoro wa mundu wana thiini gukorwo muhonu tondu wana thiini ahona wa iguru ne gukorwo muhonu ndenda kwaria uhoro wa hili yaku ri we murwaru muthenya wa muthi uhonio waku ri wendaga kurutako kwi mundu uraiguire ni aringaga ciama akahonania kwi andu uraiguire ni ukuruta igongona riri ukahona kwi ndagitari uraiguire niwe uthondekanaga ni athondekete murimu ucio mundu ungi akahona na akahona kana kuri Ngai mubi wa iguru na thi muhonania where rugendo ruru rwothe twathire na reverend tutiathiaga nake ariwe muhonia but he would point me to Christ, he would point me to the cross. Timothy ni mathirire mbirira-ini mutharafa-ini tondu ni atoririe gikuo mitume 39 yari ya gutoria mirimo yothe. He would point me there. Kindu kingi kingituma ugie na healing, it is your heart posture. Your heart posture. Because in me ndethukagia na ndĩreciria thĩna at times thĩna ti mũru thĩna ti mũru ona kũmenwo ti kũru nĩ gũgũcapaga nĩ gũkũhandenaga tondu in those two instances nĩ ndakiraga ngaigua ndirĩ wa kwĩra nĩ ndakiraga ngaigua angĩkorwo rĩrĩa rĩa mbere harĩ woririe no korwo nĩ kũhenania na hĩndĩ ĩyo tũraria nawe ndĩ mũciĩ nĩ kũrĩ andũ ona marona ta ndĩ mũrwaru no marathi kwariria ndeto ingi na kou, but the battle you are fighting ikuroretie mbirira. But now there's a difference between rita ria keri na riria ria na haria. Tondu riria na haria ri ndire na cover na ndire na mundu ra encourage ria na haria ndio ri ndarotaga na ikuo
But this time around ni rita ria keriri ndari na kigongona, ndari na kaba, ndari na muthinjiri. So ni uria ndekaga ndamenya undu ndathiaga ngauthitanga, ndamenya undu ndathi ni kurwa ndirarwa, ha ni kurwa ndirarwa. No haria rita ria mbere ria mundu witikirite defeat, mundu mutorie, mundu munyaririku, mundu muthinikanu, mundu muhoteku. No rita ria keri I was not the same person. Ndari mundu ungi hindi ndonire thundo uyu ngiona undu uyu ni wecokera wandua ngizanagia thabari iyo na muthenya wa muthi ngona kiria kiarwagwo nakio ingire mbirira-ini mungiraria nao muthenya wa muthi ninginyiritwo muno ni andu aingi na nie mwenyewe ni thiete muno kundu kuingi muno na ninyonaga kiria thia tengenanagia nakio ni utonga uria wi thiini wakwa uria njaragia na kanua kiria gitongu muno thino ni mbirira mbirira yo utonga muingi muno mbirira ni ndongu muno na mbirira ni yo thiri nyingi muno maundu macio meri me mbirira-ini niki tondu wakua utonga uria wothe urari naguo wathi mbirira-ini. You can imagine thie mbirira-ini na utonga ucio wi wothe. I have not exhausted kiria Ngai oigite ni ngatuika hinyire wothe Ngai ekirite thiini wakwa niguo ucio wahanyukanagio naguo ngwe ona itanjitie ngwe nginya iteyui. Ano haha wonaga witchcraft tucoke na thutha hanini ona ko twakerite oro wa witchcraft kahinda gathiangu no haha wonaga andu mabatara utonga mathia kurutana magongona mbirira-ini ni utonga uria Victoria thikirwo naguo niguo ucio wathie kuritirwo kuma mbirira-ini. Victoria ni na knowledge ni na wisdom ni kuri magongona meguthie gukiria kiu mbirira-ini. If you read in the book of 1 Samuel verse chapter 29 or 30 hau uguo ni ukuona mundu retwo muthamaki Saulu. Muthamaki Saulu aroiga njethera mutumia wi roho wa kuraguria athia gukiririo roho wa Samueli. Ane magithie agiukiririo roho wa Samueli okiririo roho wa Samueli. Roho wa Samueli wa muririe uragiria ngome na thayo niki guku ndi we na ihie cia kurucio ni kwa mugakorwo ndenda kuga atia tumaroho ni mokiragio ingikuona utonga uria wi thiini wakwa ni ngutongia thi ya nduma wandua I should die an empty vessel utari kindu ati hangikagia mundu guka gukiria roho wakwa ri kana kindu gikugukiria ri ngoria ota Samueli ota roho wa Samueli uragiria ngome na thayo niki ugo final verdict guko ni kuo gakorwo tondu nginya rucio rokira wi murakaru ni kurigwo uranjokia kuna ndiri na biacara ingi ndigaritie thiyo gutiri kindu ndigaritie ndarigirie tene ciothe ni ciathirire ni ndacirutithirie wira hindi ria ndari muoyo-ini mirimu mingi ni yokaga gutinia muturire wa mundu nigetha ndukanakinyanire kiria wari utuike nio ha wiguaga maikarite kuria hugururu-ini makiuga wi murwaru magikena no ha wiguaga mundu ni arwara. I remember mundu warwarite ndwari yari nene muno he muru wa nyina wa mukoraga akamuria kagui gaka nduri urakua ru ni rugano rwa ma kagui gaka nduri urakua na tamaka mundu ucio akuire tene muno no ucio ni atuire ucio weragwo kagui gaka nduri urakua Ngai ni amuhonirie tondu hindi ria warwara menyerera muno na ndingenda kuriganirwo hau report ya ndwari ri wa ndwari tamenyerera muno wa mitwara wa wabici iriko which office ugithi thiri wa thibitari ri ni kuri maternity muna wing ya maternity no ni kuri delivery room na mutumia agia mwana ni kuri labor room na delivery room two different rooms no ciraruta wira undu umwe no kahinda ka mwana kuma tha delivery room bea oima labor ward thutha ucio agathie recovery ward. Uratwara report yaku no wanda organize na murimo wa ndua uratwara report yaku ko you see that first office watwara it will determine
ukuhona atia tatwara ni murimu ucio ugukite gutinia muturira waku ugukite tondu kuri prematurity yaragia muturira-ini waku riu eno yoka in form of murimu uririkane ndina HIV ndinarwara murimu ungi ni waria ndatwareri hare na riu nyonaga hau nyonaga ndagutoririe ni ndu urimu nona urimu nimwe watumire ndorie na niho ningithanagia uhonokio na urimu no muhaka ukige no muhaka uhonoke ukige kana uguruke tondu hari ndaugire ndire wakwira ndire na kindi gwika atia no haha ndiroiga wega muno ndiguthii thibitari no muhaka ugie na nondu heart posture ngoro yaku igie na kiundu kingi ni kuri prematurity ya naturality muturire-ini waku ni kuri kindu kiugaga ndugakinya hana kindu kiu gioka ke uniform ya murimu no riri ta imagine ugithie kuhura report wabici-ini ya stronghold ya prematurity ya kwanyu yes wathie ku stronghold ni wathie kwira ndiraigua ndina gathundo nyondo neno ni stronghold ya rejection ino ni stronghold ya prematurity how roho cio wanjagiriria guitiririo mai na niho haha mwana wa nyuko wari hinya nake igwe na kuna na tata na kai no mweri ahoroke uratwara report yaku ko na to hindi yo to ndwari-ini wandua hindi ya mathina ri where do you report hindi yo uraigua wina moritu ma muturire ri where do you report no kothia ku report gwichekerea iwaka wajira riu gakari gakwa ya ndiramenya uria gwika gakari gakwa gakarorete gutahwo akaingira bengi thiini akanjiriria gutindika nona rono officer makanjia kurutithania wira nake nigetha riu na kahinda karia ungirahirwo kameri 6 wethe mbeca ri kahinda kau kanyihanyihio nake akanjia gucaria mbeca immediately gakari gaku gagiga ni kwanirirwo agathii nako where do we report hindi yo twithe muno hindi yo tuthinikanite hindi yo uraigua ni guthiririkira urathiririkira ri uribotaga ko twaragira thina waku utwaragira thina waku ni andu ingi muno matwaraga thina wao haria hamaninaga Riri iroto iria warotaga ri ni wacokire guciota ringi iria ndarotaga cia ngithie mocarĩ aca ndiarotire ringi iroto icio ndiarotire ringi in fact rita rĩrĩ rĩa kerĩ ri nona ndirarota iroto iria ndirarota ri reke njuge ndirarota rita rĩa kerĩ ndarotaga iroto cia ugurio torona kia mbere ndirarota ngĩigua tuthundo tuingi nakio gĩa kerĩ ngarota ngirwo wera hingĩcie nĩ gũtwarĩra pastor ndirarota ringi no andu ari tũngĩkĩaria ũhoro wa iroto rĩu kũrakenda njarie nĩkĩ kĩratũma wandua wende kũnduta wega-inĩ wa Ngai kũrĩ na nyenje kũaria ũhoro wa iroto nyenje kũaria ũhoro wa spiritual husband aya kũrĩ na ngũhe icio tũngĩtwo kũingĩra ũhoro wa iroto rĩ ngoragwo bangĩte topic iyo tũrĩ mĩaria atĩrĩrĩ winning at night nĩ ngoragwo ndĩmĩbangĩte a topic specific ĩrũgamĩtie kĩrĩa kũingĩra nĩ tũkamĩaria next reke tũkaria ũhoro wa winning at night kũhotana nduma-inĩ iroto-inĩ icio hotanĩre kuo ĩno nĩ ngakũhe ũhoro wa spiritual husband nĩ ngakũhe ciothe koguo nĩ makoragwo kuo oh yes ukihikithanitio na kundu ni gukire kundu hikithanitio nakuo gukire muthuri oiga wewe wakwa we to ni kuri ndeke tukaria irugamitie ciugo ciaku cia muthia kurata murari ingenda ku emphasize na riri hindi yo uthinikanite muno ri uthiaga kwirao riboti yaku ya kuthira ri ya guthinikana ri ya ruo ri wiraga yes menya uria wiraga twaraga mathina maku the right office to no ni ukoraga uria watwarira niwe ura fuel niwe ura feed guthira gwaku yes ndoke marikania namba yaku ya thimu mwirore ni 0705231931
TikTok ni Victoria Nĩgũ Kabũra. Ona YouTube ni Victoria Nĩgũ Kabũra, gũkabũra ni weno. Na Facebook ni Victoria Wanjiko 254. Na ngũririkanie Kristo niwe honanagia, Ngai niwe honanagia, ti mũndũ honanagia. Gospel yothe ndi mwĩraga maita maingĩ mũno, it should be Christ centered. Mage mahinda mega. Ũndũ ũmwe nawe. Thengio. No kĩgĩe na thabarĩ njega. Thengio mũno. No kĩgeithia andũ a Gĩthũngũri. Nĩngũmageithia. Thengio mũno.